Asante sana. Omuigai wa Njoroge noiga matharabaine no thina wake wekire atia wathireire na ngwiciria ona gitiribo-ini giki kia Easter ugiririkana riu maundu macio mothe agikorwo wi mwitikia tondu nukibatithitio witagwo Susani ugetwo Johni ugetwo Vita ugetwo maritwa maria mangi metanagwo magi Kristiano na wathire no kibatithio na no ikwe andu angi by the way makibatithirio makiria nene agima andu agima makibatithio koguo ni itua mundu ekire atia atuire titama maitu ringi ukoraga ati ndi aciari aku mekire atia magutwirire ugituika ati nginya no atonyirwo kanitha-ini ugituika mu Kristiano kindu kia muthemba riu tocio ihinda rini riko ihinda ria bata muno thiini wa witikio wa mu Kristiano ati Jesu ni akwire na agika atia na akiriuka tondu korwo ndakwire na akiriuka ri undu ucio wothe angiahanire tu ta mundu wa kawaida no kono gukua kuire ona ekite maundu macio mothe kaga ona kuhundia andu acio kuguthana ciama icio ciothe aringaga ko ndariukire witikio witu ngire hatikaini ona hatingire witikio uragitikia ki ni ihinda riega ria andu aria me thiini wa family especially riu teire tukiugaga ni cia Kristiano mugaikara mugagicokanirira hau mukanyitana mukarira tondu mundu akuite ri ndui ni maguo gukorwo mukirira ukiririkanaga tondu tuothe twahandikire Jesu agiri wanyu agiri wa relative ni ida by the maguo kuiga maundu mothe thi kiumia giki especially the Holy Week going all the way to Easter Monday mugaikara hau nima mukahunjaniria mukaria mugakiaria uhoro wa kindu gitagwo salvation witikio yuri na uhonokio yuri waruteiruo wira wari munene muno ri ni Jesu na Jesu ni muru wa Ngai ri na ni Ngai we mwene ri na githi ndukuona undu ucio ni wagirire gutuma mucokanirire kaundu kau ni ndagecirite ndo ndagukageria rita riri ni ndakageria ni randa twagukageria wakwa taru rucio ucio kana njukite uko na maitho matuni umenye nduraire toro ni turirire Cried. Inastahili kuwa wakati wa huzuni nao mpaka sasa siku ya Sunday nao ikuwe siku ya nini ya furaha kwa sababu amefufuka kutoka kaburini ndarimbirira-ini ringi koguo he maundu maingi muno magi gukuhingwo ciuria murari nacio tucira murari natuo kwa kumucie mutiraraniria mwaranirie gitiribu giki mukiranire mande kuma mande mucokanwo mukiranire no ihinda riti ihinda ringi gituika ati Jesu ni kwa bwarabo ni kurikana turaririkana horo wa kwambo gwake na ni thi ngima iraririkana undu uyu inywe na inywe ni hindi murorania message iyo iratumitwo no la kwa mundu rabo Jesu kwa bwarabo Ngai kwa bwarabo ni maundu magu tokiro kirukaga marasi marasi bacio ti maguku amaguo kwa mutigane na horo cio ihinda-ini riri gukona thayu tondu kiha kiria gikuo kia muru wa mundu akiambu ni kwambo arabu na Biblia ni tutwarithagiria wega rugano-ini ruu mumithie thuru muthoma ona no mugere kwina Bible study ihinda riri ni ukwira mutumia ucio ni ukumwira kana ukire muthuri ucio umwire ti gukuohera ndirakuohera uhoro uria wa Saturday uri oho no reke twambe twike atia twambe turikio uria muhiu riu Jesu na tamborumburie kirikaniro nigetha tuigue rugano na maundu maria mahapenire ugathoma chapter 1 ni nani gathome wewe na ndu nigetha umenye andu aitu ni fani nigetha umenye andu aitu ni fani andu aitu makorwo me fani. Do you know rugano ruru rwa Jesu kwambo rwi thiini wa gospel ciothe inya it is there wanyita no urie mundu murie ati na tondu ni mukristo athia agathomerwo kanitha-ini na thomagirwo gacunjio kanini no horo ucio ugathirira hau no wa muria ukamwira ni mwitikia ati we ni mwitikia no ngimuria Kenya yaheirwo wiyathire ni araririkana na ni aramenya umurie mau maria ni aramenya umurie moi ariu kwi andu moi na angi makamenya nginya Kibaki gukira uria moi Jesu we mwene you are getting it no ni etereire muoyo how utathomete rugano ruo karumenya ri
utathomete kirikaniro gigakuingira ri how na gwe kanitha itakahunjia horo wa gukua ona Sunday no makendia nduthi ona ko ndionire makenyurirwo mugate kenyo kia mugate ni ngiri ndionire ndionete kau komanda araingira na mugate nowadays ayo kenyo ngiri bwata wa usima ati ona tuli hinda riri na undu uyu wothe uikaine thiini wa thi ngima ati kanitha yanyu ndikahunjia uhoro wa gukua na kuriuka kwa Jesu kamwari kamwe ndikahunjia uhoro wa gukua na kuriuka gwake kwa Jesu na ni kanitha wanyu pastor agoka hitukiire hau athiete ta ngari njeru ni agathoma no tikio kiunjo kiria kahunjia uhoro wa gukua karia ma guku thi na tondu onawe ni gukua akua karia ma guku thi oye wakaria ate ona wakwa ate Jesu ni tumuririkana na we ukaririkana na kindu akire kanitha ndo utage cinje 10 akagera hau atuika ndiri imira mukira uri ungi ate ndare muhutu ndo kiraire gia kuria atuika ndiri hau athiete taki yo niko igua ngira andu atiriri itikira gwaku gukorwo na aiko ni ubatithitio na wi mu Kristiano itikira kuoya ibuku riu withomere ona ngirithoma ruhana rugano bata ni uranyita rugano ri hingo ciothe ona ngiruthoma ona kurunyita rita ria mbere ri ni ucoka ukeuria what is the moral of the story iyo no ngithoma tari story book no ri uria what is the moral of the story ukiuria guo na maundu maingi ona ndubatara gutaurirwo aca tariu hau twathoma niho niki urabatara gutie kindu urabatara gutaurirwo urabatara gukorwo thomeire theology ati okuigua Jesu ni acoka ki Bethania kuria ariukitie ki Lazaro magea naki na iruga inene gukungwira uhoro ucio maritha aruta maguta hau niki urabatara gutaurirwo na ni maundu marekika action movie aitiririo maguru aya njuri yake amuhura nayo mu Judas mu Iskariota ri ona riu ukaroko kanitha urendio nduthi kore guagathi andu ao ibuku ithome na gutigathoma maundu ma muthemba ta ucio na gutire register kayuria ati andu atira kanitha no sometimes is good especially ikithirivo inde ta giki ri we soma waginya ni hinda ria Christmas ri ningiona ri oya Biblia withomere na we gothome gospel ciothe inya ukiigua tondu ni irika utiganu here ni there ni irio tiganu kidogo here ni there ukiigua horo uyu ukiumenye utige gweterera o kwirwo ona ni wega uigue Jesu ambirwo atia ni aya mamwambithagia na itumi ciari iriku Baranaba ari u igwa yete ati maiga ku mundu etagwo Baranaba ari hau ari o thabari-ini ya Jesu kiria wonete ni thenema ya Passion of Christ ya Hidi DJ agigutaurira Hidi the DJ basi mtazamaji Yesu akiwa gari we withomere kirika tia gwetera kuona thenema ona ndikiri uru no riu wega umione uthomete ndukigeragia tu ukwari uhoro uhonokio toy uhonokio tari wethomera uhoro waguo tondu ihinda ri ni ihinda ria bata muno thiini wa kindu twitaga muturire wa mu Kristiano this is the epitome ya ukristiano guo mwene na ni kweanagwo ng'ano nyingi muno itwarithanagio ringi ihanaine na uhoro wa Jesu no rugano rwa Jesu tu no rurugamaga rwina wira mukinyaniru ati ni ariukire yes ni ariukire eure tugike atia na ni agikuire na twina Kristiano mekuia mbeca cia muingi na cia cana kuria kungi kwanza makauga kwanza no meje rucio ni gwakambwo nigetha eke ati rucio ni bwira ore rucio ni gwo wira ore munene wa kiria wa gutigirira ati ni ahuro na ni acirithio ni atwarwo kwa Herode ni atwarwo kwa Poncio Pilate na kwi mundu gakorwo akiya na etagwo Luka
na akauga wega umuthi tondu gutiri na andu wabici ri njithagwo Ruka Njoroge tondu tari na andu wabici gukaga wega muno kana Vita meteire kawira kau guthio rongi holiday Vita nduthi ugathome uria Vita ekire nduthi uthome uge ati nirite Jesu amuthambie nginya mbutu your namesake akaba kono gwithambite oka kuthambia ringi nduthi uthome uigue maundu maria mathire na mbere hau no uria turikaniria guoko nake ucio ni urika atia uri ngunyanira no Judas onake ri ugire ungigathie uthie ku iguru uthie mundu ingere wacemania mutikaniirie guoko niguo yes na Kristo we mwene ndaraiga atiri gatagati kanyu ni hari umwe urika atia tondu aya ni marathangania ugu maundu maya mothe Jesu araria ati ni ari kunyanirwo ni arika atia matiretikia no akimera uria moru riu gatagati-ini gaitu na uria uri ngunyanira ri turikaniria guoko nake na Judas ni aramenya niwe arakeigua akiringwa thambio maguru andu anginya agikie moko muko na agwiciraga Jesu Kristo akamwira ati na ugu muthe mwena ucio tigota wina kuho na no egwikia guoko na ori ni igua gukirwo akigua gukirwo we muiguite uguo na githe ti uhorere oraga wamakuragia nikio tararia kauga ni nda yakwa ina gathina muthera atinda nda nyimbu atinda nda nyimbu muno yo kana nikakorwo ndeire kana kurera thina korea nguru kana nikakorwo ndeire arame gwikaniria guoko nake no ngirora kuma haria mariagira irio cia muico na guthie haria Jesu anyiteirwo anyita guthie haria Jesu anyiteirwo nigetha amumumunye nigetha Judas amumumunye anyita ungirora wega ni honekanaga ta matari na kanake matiari na Jesu ni tita mari na Jesu ni tari gukokire gwika ati kurikia game aria we ni eohorire ndagire na mondo agithire kuriha mugunda kegwira no we Judas the Iscariot. Yes. Yeah, Judas the Iscariot. But tukiuga Jesu ne kuririkana turakiririkana uhoro wa gikuo giake kwambwo na gugikua na gugicoka gukiriuka. Riu ucio niguo uhoro uria ukoragwo wi munene muno wa witikia witu. Na ndagikwiria ngikwira andu a meha rugongo marahura Iran. Yeah. They are still waiting. Yes. Yeah. No metereira agerire kwao. Agerire na agituikaniria kwao na agikurira kwao. No matiamumenyire. Na nikio Biblia yugaga atiriri. Many are called but few are chosen. Many are called but few are chosen. Tondu na Ayahudi acio me haria nginya Netanyahu. Niete. But few are chosen. Yes. Tondu riu angiko gwi kundu kubataire gukorwo gukihunjio Jesu wega ni kou na ni tumaga guku tugathio kou guthie gutigira ati ni twacera kou tuonio tukonagio haha niho ekire ona haha niho hekirwo ona no ona uria maria marakonia matiitikitie nita ngithi gukuonia mauti Kenya na nditikitie ni mauti Kenya turiga mbia nyingi araka gutwarwo kone nyamu na nditikitie icio ni nyamu ngirera ni njogu no we ni we pio yo nditikitie ni njogu. That's the way they are. Riu uhoro wa ukoragwo wi muritu na riu ituiro riao ri tori gakinyanira no ri gakinyanira riu tukiuge ati ndakwirire kaba witikie Kristo eho wathie umukore wathie umwage wathie umwage handu ha gwitikia ndari kuo ucoke no urera muraika huwe karumbeta
Kaina kaboka hata oigui gugikate ya. Tondu riu ni ndatigo. Huha kanyamu. Ukaigua ria kwa Ngai ni Jesu. Wokarora iguru. Ukona niwe. Aigo kwiragwo. Ate gutire ndukora kurira. Ugekira ka emoji kana gakoga ikarite yo. Kwenda kwa sino hivyo. Sino hivyo. Ka emoji. Asante sana, ni mitambo ine ya